Giki ni gicukiro gia feri kia Mombatha. Muingi ukigiginyana o mundu agetha kamweke ga kuringa iria rĩo hindi mihango-ini ya o muthenya. Rita riri marahikana na mahinda gutigirira ni makinyaniria matanya ma mwaka ma ukungwiri wa mambura ma thiguku. Kuma rucini rwa tene o nginya hwaini mihango ndirugamaga guku amu andu ni nginya mathie na mbere na mihango yao ya o muthenya. Feri ici cigikuua andu makiria ma 300,000 o muthenya. Muhatikano munene uri ukoragwo feri wanatuma andu aingi mekore hatikaini ya kuiyo indo ciao. Ni gukoragwo ringi na muhatikano na andu aingi aria mararinga Likoni magithie Mombatha ni undu wa mawira mundu ni ukoragwo ni macereirwo muno na muhatikano wa feri ugakorwo ni munene muno tondu ongoro kuri kundu guikaraga andu aingi ni andu aria maikaraga Likoni. Andu aria makoragwo me feri no ukore ni andu makiria ya 100,000 makiringa. So ni gukoragwo na muhatikano munene muno riria feri ya fail. Ni ukoraga ringi haria ngari ni nyingi muno na ringi feri ni taigire. Ni uguikara ona almost 1 hour wetereire kugu gikorwo wina kaundu uma nako kahinahi ndungihota gukahingia. Gitumi no nginya ucereco hau na ndihota kuhuthira njira ingi njira ni feri. Kwa nowadays ni tuonete kidogo musongomano ucio ni uthiete upunguite na ni hope the best ate ageni aria magatuceragera kahinda kau uguo gatenere no makwenderea gutucerera tondu hindi iyo kurari na muthongamano ucio munenere ni maretigagera muno ni undu wa insecurity kana andu ayo uguo makoragwo makihingura mihuko ya andu. Oho mutukano wa arume na atumia thiini wa feri wanarehe githagathago kuri ahuthiria feri. Ni kuri arume matukanaga muno na atumia mendete gutukana muno na atumia feri. Ukona mundu arethinikiria na kuri atumia mari. Riu atumia ni kuigwa ringi mauga mbu ni marahutio ni mundurume no agakimenya mundu ucio ringi ni mundu ina tabia mbaya na ni areka maundu matagiriire. So hau naho ni abatie kurorwo ringi kungihoteka gukorwo na feri ya arume na gukorwo na feri ya atumia. Undu uria aingi metigagira ni feri gukwama kuona hindi iria ya kwama o mundu akoragwo akiuga ihoya na ruthiomi rwake. Na feri igukwama ugeragia kuhoya na mahoya ma mithemba yothe tondu ramenya riu ri tondu muguikara mathaa meri mai-ini riu ugeragia kuhoya ihoya ria mwathani karema ukahoya ihoya riri ringi rikarema ukageria kuhoya na gikuyu na githungu gukariga tondu feri ni kwamire na ringi ererio ni mai kuria guothe guthie ni guthie gukore ni mukwiririe deep sea. Riu mugikona andu aria mekumuokoa kana mekumuhonokia ni muikaraga muno. Feri kulingana na feri masaa yenye kumejaa sana kuanzia asubuhi saa 12 hadi saa 2 huwa imejaa. Msukumano huwa kuna kusukumana sana. Pia kiparavera pa masaa jioni pia watu ni wengi. So kama unakuja mzigo wako kana mzigo wako vizuri. Sije mtu akakuchukulia maana saa nyingine mtu anaweza akakuokotea mzigo. Ageni itumagioka gutucerera matikaigwe mena guoya tondu thaa ici muthongomano ucio riu thaa ici ni upunguite kidogo na moke makimenyaga obvious security sawa onokorwo feri thaa ingi ni ciukaga igakorwo cina gathina haha na haria feri ni ciukaga uguo ugakora ni ikwamire thaa ici kuringana na mubango uria wikuo feri ni cikoretwo cigibangwo na mubango uria wagiriire koguo me karibu muno. Ona kuri uguo aingi maneyonera uboco wao kuhitukira muhatikano wa andu aingi aria mahuthagira feri na kuringana na wonjoria uria wiho thaa ici turona kidogo nduhiana ta mahinda mau uguo ma hau gabere. Thaa ici ageni ni turakoretwo no twina ingi kahinda kau gatene no thaa ici ageni ni turona ni mapunguite kidogo although turahope the best ni njui ageni no makwenderea gutucerera na twonjoria-ini riria mokite ni tuonaga kanyamu kidogo. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Mombatha, nie njitagwo Francis Madi.